Kanitha-inĩ wa AIPC taũni-inĩ ya Wĩteithia kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kwatongoria gĩkundi gĩa Kamwene kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ ateti a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya manyitanire na etĩkia hĩndĩ ya igongona rĩa kiumia. Hamwe nao mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya Martha Karua na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni. Atongoria aya nĩ mararakĩtwo nĩ ikinya rĩa atongoria athure kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya rĩa gũteanĩria ndereti ya gũthing'ĩrĩria ũgania wa kĩgĩna kũrĩ thirikari cia matũra kũringana na ũingĩ wa andũ. Atongoria a Kamwene maugĩte hĩndĩ ya icera rĩa President Thingira-inĩ wa Iregi wa Thagana atongoria nĩ makiririo na rĩu mũingĩ wa Mount Kenya ũtigĩtwo ũtarĩ na ateteri a kwambararia mũgambo wa maũndũ marĩa maramahinyĩrĩria. Atongoria arĩa mataremenya nĩmo mekwendia rũrĩrĩ. Ta rĩu andũ mararĩ Thagana makienda kuga kũgĩe na waragania mbeca igayagwe na wĩingĩ wa andũ. Nĩ twanyitanĩra matumirwe kanua o rĩmwe makĩrwa ndĩroigua kũngĩaga andũ teithue gũkũ nja tũrakĩmwĩtĩria mũgwĩtĩrua nũna kũrĩa nĩ maramakua mwatuona mũkenage na mũgatũboera Ngai atũbe binya handũ ha ithuĩ na nĩ ithuĩ aingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tũnyitanĩre ũhoro wa one man one vote one shilling. Andũ marĩo matumie mainũkie mũchene kwao. Rekei ndĩmwĩre haha twaga kũiguithanĩria ta rũrĩrĩ ũhoro wa one man one vote one shilling, ciana ici itikona gwa gũthomera. Gũkĩrĩ ũguo atongoria aya maugĩte megũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wao wa mũng'ethanĩro na matigwĩtigĩra kũhuha coro rĩrĩa maũndũ mahĩngĩcanĩra mũingĩ. Katiba nĩ ĩgirĩtie ithuothe tũkorwo kĩama gĩkĩ andũ makĩgucania. Andũ nĩ mabotaga kugĩrĩria mwĩi, nĩ mabotaga kugĩrĩria mũcunani na mũndũ ũrĩa ũrabinyĩrĩria andũ. No kwaga andũ mararũgama te ithuĩ. Wĩigue Raila ona akorwo ũtarĩ wa mũikĩria kura ũmenyage thauti yake ĩgũteithagia banene we. Na ngwenda kũmũria tondũ gwĩteithia nĩkuo twambĩrĩria gwĩteithĩria maũndũ maitũ. Nĩ mũkwenda tũrũrie ndũmĩrĩri ĩno kĩrĩma-inĩ kana tũtigane nayo? Haro? Tũmĩũrũrie kana tũtigane nayo? Reke nyone na guoko. Tunashukuru na mũtũhoere gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩna bata waguo. Makindĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno makiuga mũtaratara mwerũ wa ũheani wa kĩgĩna kũrĩ arutwo a mayunivasĩtĩ ndũrĩ na waragania na mũthia-inĩ nĩ gũthutũkania arutwo ũndũ ũrĩa waya gũthingithia gĩthomo kĩa aingĩ makĩenda mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩkaga hau kabere ũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩrwo. Ona arĩa me State House mathomire na mbia cia thirikari. Ithuothe twabeagwo mbeca tutekũrorwa mũciari tutekũrorwa kĩthithi kana rĩtwa. Ũnjĩre kana kwa akorwo rĩu mũndũ arĩrora gu akerwa we mwĩna mbeca ciana cia thĩni nĩ igũthoma. Tũrendeka tũrute thauti tondũ mũndũ ũrĩa mũbinyĩrĩrie nĩ womenyaga ũrĩa abinyĩrĩrue. Kĩratũ kĩngĩkorwo gĩkĩ nini we nĩwe ũkũmenya barĩa kĩrakũrũmĩra. Sisi ambao unatuona hapa, it is the first generation of readers ambao wamefunzwa na Ron hapa Kenya. And it is very unfair ati ya kwamba tunaweza kuwa sisi are the first generation alafu tuwanyime vizazi zetu nafasi kama ile. Hamwe na mangĩ nĩ matetetie kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre na gĩkĩro kĩnene na marenda thirikari ĩgathĩke mĩtaratara ya gũtũra ya gũthaitĩra a Kenya. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.